Rungu rwa Ethel Foundation, akũrũ aya mambĩrĩirie na kũheo igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St Francis of Assisi Catholic itũũra-inĩ rĩa Kĩnũngi, Naivasha. Thutha wa igongona rĩa mitha, akũrũ aya makaheo kanya ga gũkũngũĩrwo nĩ kanini na kanene na njĩra ya kũinĩrwo nyĩmbo na gũthũngũthĩrwo, nao makaheo kamweke ga gũthũngũtha na gwĩkenia. Ũmũthĩ tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa cerehe tũharĩrĩirio nĩ batha witũ na nĩkĩo twĩ gũkũ na nĩ twakena mũno na nĩ tũkenete nĩ tondũ ona tũtirĩ twaina angĩ tũikaraga o nyũmba ũguo wokĩra ũgathiĩ mũgũnda ũgacoka ũgoka no rĩu tũinĩte nginya tũkaina. Ũmũthĩ twĩna sherehe nene tũthondekeirwo nĩ batha witũ na kĩũngano kĩao. Ũguo nĩ tũraigua tũkenete mũno kũina twaina mĩombũko iria cia tene kinya twaigua nguo ta ikuma. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ wa akũrũ, rĩtana rĩa kũrũmbũiya akũrũ rĩgĩikio nĩ atongoria a gĩkundi gĩkĩ, ũndũ ũmwe na atongoria a kanitha, akũrũ aingĩ magĩtuĩka nĩ mariganĩire na angĩ maratangĩkĩra matũũra-inĩ. We realize that the money they get from the government has not been coming, which has been a support before. At the same time, we realize that the government do not have a system to follow up where this money is going to. Mbeca icio rĩ irakora twĩna mũndũ athiĩte gũkomba, nĩ ũkombire mũtu, nĩ ũthire wakomba ndawa rĩngĩ nduka-inĩ, rĩu igakora mũndũ ena mathirĩ maingĩ. Rĩngĩ ũrĩa wanyingwo nĩ tha agatũmĩra igana kĩa merĩ akanina mweri mĩeri rĩu rĩ 200 rĩ ũngĩrĩa thikũ cigana na ũrĩa bũrũri ũhana ũmũthĩ uchumi. Older persons also insisted that they deserve some respect from younger members of society. Most of the time they are abused, they are neglected, their rights are violated. Oho akũrũ aya nĩ matugĩtwo na indo cia kũrĩa, mĩkwanjo ya gwĩtirithia na indo ingĩ cia kũmahũthĩria mĩtũrĩre na mĩikarĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.